Twĩ haha, twĩ haha, rũgamai na inyuĩ na igũrũ. Mũndũ wothe ũgũkĩte nĩgetha tũnengere mũtungatĩri, rũgamai tu. Akorwo ũgũkĩte makũnyitĩrĩra waru ĩno, rũgama na igũrũ. Ngiri ĩyo yaku nĩ njega, magana macio maku merĩ nĩ mega. Ĩni, thengiũ, ũkai. Thengiũ Parkson. Ĩĩ, ah, nĩ warehe my friend. Nĩ igana, anjĩrire ngwethere wĩra, nĩ ngũgwethera. Oh, nĩ ũronire wĩra? Oĩ. Ũyũ ahũragĩra thimũ mũthenya akanjĩra, Karangũ ndĩrenda wĩra na nyũmba ya mami. Na nĩ ngũgwakĩra nyũmba ya mamu wanyu na nĩ ngũkũhe wĩra. Nĩ sawa? Reke wĩra woneke. Ngai akũrathime. Thank you, thank you mũthigari witũ. Geithania. Ĩĩ mũrĩaga. Ĩĩ mwathani agocwo. Ĩĩ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro. Ĩĩ na no tũrathiĩ South Africa na ngari tondũ it is possible. Ĩra ũcio ũngĩ it is. Ĩĩ it is possible. Ĩĩ no nginya twĩke maũndũ marĩa matekirwo na tũthiĩ tũgĩtuĩkanagia kũrĩa tũtakinyire tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo nĩ ũndũ wa generation ĩno. Thengiũ mũno nĩ arĩa mendete kĩnyua iratũ, arĩa mendete maono na arĩa mendete maũndũ marĩa mangĩ njĩkaga. Nĩ tũrathiĩ tũgĩkaga maũndũ maingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩũmĩrĩria andũ na tũme andũ matige gwĩtigĩra tondũ andũ mena guoya mũno. Wathiĩ warĩria mũndũ ũiguaga agĩkwĩra ndingĩhota. Nĩ tũrenda ũhoro ũcio wa ndingĩhota ũthire. Tũigue tugage andũ othe no mahote gwĩka maũndũ. Hena maũndũ aingĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio, wamoria ũndũ umĩra ta waru ĩno. Ndũkende kũmenya ũrĩa andũ mekuga, ũtigĩre maũndũ nĩ mekĩka, na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ĩni, na kuma kũrĩ director wa maono 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kuma kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Irũngũ wa Selimax Motors kuma kũrĩa Mombatha, nake nĩ atũma ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega onake. Mheshimiwa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. He marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Wanja, nyumĩte Zimmerman, ndarũgamaga MCA. Zimmerman nĩ constituency ĩno tũrĩ, which is Roysambu constituency, no ndiakĩonire gĩtĩ. No ithuĩ tũtikĩroraga harĩa mbere. Rĩu niĩ njĩtagwo Wanja, Charity nĩ mũrata wakwa, ndĩmũmitĩte through Mheshimiwa Nũngari, na wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa kũ empower youth. Youth nĩ andũ ethĩ acio tũrerwo nĩ mũthuri ũcio uma haha gũkorwo atĩ nĩ maretigĩra. Niĩ ndĩ wa kũmũmĩrĩria mũyuthi wothe harĩa arĩ, gũkwĩra wĩĩtĩkie na ũgĩe na confidence, na ũmenye atĩ the future belong to women. Atumia nĩ ithuĩ twĩĩtĩkie, o toguo mwaigua Charity harĩa imĩte. Mũciari wa Charity nĩ ndagĩkwĩra nĩ ũgeretie mũno gũtũma kairĩtu gaka kemenya na kagĩe na confidence nyingĩ. Ona ithuĩ no tũkene tũkona gagĩtherema. Na rĩu o ũguo ndakiuga, ndĩ wa gũ-support youth arĩa marambĩrĩria mabiacara, that is encouraging the young people to have profitable and sustainable businesses. Nĩ ndagũikĩrĩria Charity na ciringi 1,000 na nĩ tũkũmenya nĩ tũgũtwarana hamwe nawe. Thank you. Thank you so much. Ruben wa Ebenezer nake nĩ atũhe ciringi cigana? 1,000. Ngai akũrathime. Maono? Maono, maono, maono ngũrĩra gaka tondũ rĩu nĩ gũikarire ũguo gũikaire. Tũtigarĩte twĩrĩ rĩu. Tungatĩri mwathani akumio. Ni maũndũ nĩ mega. Thank you. Nĩ ngũmĩrĩa ũmũthĩ. Andũ othe marenda kũngũrĩra indo ũmũthĩ. Kariki ũmũthĩ mũnyendirie ũũ ciringi 2,000. Thank you. Thank you maono. God bless you. Wetagwo Parkson Chege wa Gunya wa Parkson TV na nĩ atũhe ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ke karamu nĩ ũndũ wa kwandĩka gake. Parkson ke gaka nĩ ũndũ wa kwandĩka mohoro. Emerĩ. Emerĩ nĩ ũndũ naigua. Ndaigua hau ha thank you. Wetagwo Jeff C Mũrũri nake nĩ atũhe 1,500. Onawe ke gaka ga kwandĩka mohoro. Onyekere matatũ. Tena wĩitire ingĩkũne. Wow. Ithuĩ tũtithiĩte wega. Tũtirĩ na pressure ũmũthĩ, nĩ kahora. Nyita marũa maya, ndaneo nĩ Jesũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Stano, nĩ niĩ ndĩmũinĩire rwĩmbo rũrĩa rũthiaga atĩrĩrĩ. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake rĩu wĩ muore, kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra, rĩu wĩ mũtorania noguo nĩguo kũrĩ, tiga kũrĩra rĩngĩ theũra gĩthithi, kwĩna riboti njerũ kuma Kalivali. Na igongona rĩaku nĩ rĩarĩ mweri 19 wa gatano tugakorwo na igongona inene ene ha gũkũ horo ĩno. Andũ aingĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio wamoria ũndũ umĩro ata wa rwĩno ndũkende kũmenya ũrĩa andũ aingĩ matũrĩte andũ aingĩ matũrĩte andũ aingĩ matũrĩte andũ aingĩ matũrĩte mahinyĩrĩirio andũ aingĩ matũrĩte he indo rwĩno nawe ĩni wow. Na kuma kũrĩ Madam Phyllis nĩ atũhe 20,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Ĩni na werwo rũciũ ũkore bishop kũrĩa mũciĩ ia kũrathime. Ngũroraga nũ ũcio ũngĩ. Andũ aingĩ matũ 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 Ũmũria mũthenya ũrĩa aririkanaga ngĩkwĩra nĩ rĩrĩa arutirwo rondimba akiuna kara akiuga nĩ ahihirikanĩtwo. Niĩ nĩ njũĩ ndirara rondimba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ndirikanĩtwo. Gũtanatuka no ndiuna kara kamaũndũ marĩa Ngai ekĩte. Niĩ nĩ njũĩ ndirara rondimba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ndirikanĩtwo. Gũtanatuka no ndiuna kara kamaũndũ marĩa Ngai ekĩte. Karũgano-inĩ kau gaku karuo nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũgũcerera. Na gĩũka ndegũka moko matheri, agĩũka nĩ egũgũkĩra na tha. Urekara uge nĩ ũririkanĩtwo. Niĩ nĩ njũĩ ndirara rondimba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ndirikanĩtwo. Gũtanatuka no ndiuna kara kamaũndũ marĩa Ngai ekĩte. Niĩ nĩ njũĩ ndirara rondimba, niĩ nĩ njũĩ nĩ ndirikanĩtwo. Gũtanatuka no ndiuna kara kamaũndũ marĩa Ngai ekĩte. Nyita marũa maya ndaheo nĩ Jesũ, kuma mbaru-inĩ ciake